Good evening. Hindi ya ndereti na ceceni cia mohoro cia rũgongo rwa bũrũri mwena wa Wajir nĩguo President William Ruto anĩrĩirie atĩ waki wa ceceni ya kũrigita arwaru a mũrimũ wa Ebola mwena wa Nanyuki ndũrekwo na njĩra ya hitho. When President Trump asked the government of Kenya to support them by having a center in Laikipia Air Base, I gave the okay because it was an agreement and a partnership with friends who have worked with Kenya for 30-40 years. President akiuga uyu ni mubango mwandanduku wa kuona kabere Wĩharĩria-Inĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri ũngĩkanyitikana na kĩng'ũki kĩa mũthemba o wothe. And these facilities are meant to make sure that there is proper screening, and if there is any positive identification of people who have Ebola, then immediately they are isolated, they are treated so that we avoid any spread of the disease. Ateteire unyitanĩri ũyũ wa bũrũri wa Amerika agĩtarĩria atĩ nĩ unyitanĩri wa mũrata ũtirithanĩtie na bũrũri wa Kenya maũndũ-inĩ ngũrani megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. I can assure the people of Kenya that the agreement between the government of Kenya and the American government is for the good of our country and for the partnership that friends like the American government have demonstrated to us over time. They have deployed huge resources. They've given us a grant of close to 200 billion Kenya shillings to support the building of our health infrastructure. President augĩte bũrũri nĩ wĩharĩrĩirie wega na o mũthenya andũ matanyihĩire 3,000 nĩ marathũrimwo ciingĩrĩro-inĩ cia bũrũri na gũkinyĩria rĩu gũtirĩ na riboti o yothe yandĩkithĩtio ya mũrimũ wa Ebola gũkũ bũrũri-inĩ. We have deployed every arsenal that we have to make sure that we protect Kenya, that we deal with the challenge. We have made preparations for isolation units, for surveillance, for treatment. In 23 counties, we have activated different mechanisms. Nĩgũkoretwo na mbũkĩrĩra makĩria mwena wa Nanyuki mũingĩ ũkĩregana na mũbango ũyũ ũrĩa marekwĩra wahota kũiga mũingĩ ũgwati-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Gathoni wa Jehia.